nie he undu ngwenda kumwira ati kihoto kia mundu ria wihokete ngai gitiunagwo na njuke undu ungi ni muona riria wihokete ngai ngai ndaceragirwo ngai ni aroi maundu maya mothe na ni aramonete koguo ri ithuĩ nĩ tũrĩrĩte tũkagirĩka mũno nĩ mwana tũrendete ta niĩ ndĩ mamu wao niĩ Jefu arahanaga ta mũrata wakwa nĩ ona maita maingĩ ti marĩa njĩtaga mamu nĩ marĩa tũraragia ta arata no tondũ ngai nĩ aronire ona Jefu agĩthiĩ ngai no onire na rekei ndĩmwĩre mwĩtigĩre ngai tondũ ngai nginya arĩ na hinya wa kuuga ona no ume nginya ngoroba ya 15 na ndũkue tondũ ngai akoragwo na hinya na ũhoti no haha ngai arekire hahanĩke na gĩtũmi kuguo nĩ ndĩera ngoro yakwa ĩtĩkĩre no ngoro yakwa na roho wa Jefu ndũngĩhurũka kĩhoto gĩtarũgamĩte kana nĩ mĩaka 200 kana ndigakorwo ho ngakorwo na nĩ ndagĩthire kũu arathire no kĩhoto kĩa mwana wakwa nĩ gĩkarũgama mũthenya wa mĩthenya riũa rĩarĩte kĩhoto kĩa mwana wakwa nĩ gĩkarũgama tũkenaga mũno tũkĩrera ciana na tũkahoyaga ngai ateithie ciana citũ nĩ ona njugaga atĩrĩrĩ mwana ona atangĩkagũteithia eteithie mwana waku akorwo aikarĩte maica mega na akorwo arũgamĩte no tondũ nake ngoma nĩ endaga nginya kwĩgocithia na niĩ ngauga nake ngai ruo-inĩ rũu niĩ ndĩragerera aregocithĩria ho aregocithĩria ho no niĩ nĩ njũĩ kĩhoto kĩa Jefu nĩ gĩkuoneka tondũ thakame ya Abel rĩrĩa yarĩrĩire ngai yarĩrĩire ngai kĩrĩro kĩnene ũguo nginya na Jehova akĩigua igũrũ Jehova akĩigua igũrũ koguo rĩ ĩno thakame ya Jefu nĩ ĩrĩrĩire ngai ĩrĩrĩire ngai biũ niĩ rĩu nginya maitho rĩ ndĩmũgiria nĩ mahoya marĩa mũhoeire nĩ mũhoeire biũ na nĩ mahoya marĩa mũhoete na kũndũ ngai tũnda tũconoraga ndikũrĩra rĩngĩ niĩ ndikũrĩra rĩngĩ nginya kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩrũgame nĩ thengio mũno nĩ mahoya marĩa mũhoete na kũnyitĩra kũrĩa mũnyitĩrĩire ngai wa muoyo wa mũrathime na atũrĩa mwendete rĩu ithuĩ timu strong nĩ ndĩonire mũirĩtu ũrangenire mũno araugire rĩrĩa ndĩanyeki cikamenya ũhoti ũrĩa cinaguo ndĩanyama kwerio na itingĩmagia na rĩu hau nĩho tũrorete tũnyitane tũnyitane ko tũrethera ciana citũ tũthiaga kwa arabu tũtarĩ na ũndũ ũngĩ tũtigĩte thutha nĩgetha tuone ciana citũ cikĩrĩa nyama ta ciana iria ingĩ.